Muthenya wa wagatano kiumia kihituku niguo bengi ya bururi wa Mauritius ya SBM Holdings yaheirwo kamweneni ni bengi nene ya Central Bank ga kuyukia urugamiriri wa bengi iria yahagukire kumana na urugamiriri moru ya Chase Bank itamine ria guteithiriria aigithia gucokia mithitho yao. Giikaro-ini kia muthenya wa umuthi na aigithia ya guku mucii wa Nairobi, gavana wa bengi nene Patrick Njoroge ni erire aigithia gicunji kia 75 kia mbeca ciao gigukorwo gigithamirio bengi-ini ya SBM Holdings, guku nakio gicunji kia 25 harĩ igana gigitigara bengi-ini ya Chase Bank. The rules of operating account will not change. I'm not talking of Chase, I'm talking of SBM. So they'll tell you how you operate your account, what penalties and all those other things in terms of closing and so forth. I don't want to preempt that conversation or their rules. Or to say yes or no or penalties, that is something for you to deal with. But our view is that this is a term deposit or a savings account, whatever it is, of the two. And it will generally operate the way you generally expect these accounts to be operated. Ningĩ bengi ya SBM Holdings nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra aruti a wĩra 1,300 arĩa marĩ a bengi ya Chase, na oho kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa honge 62 cia bengi ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ. There's no sort of confusion, but I think it's something we can obviously talk to you directly on. UAP and others, the pension funds and all that obviously will be interested in this. We know there are also other large institutions that have deposits, so the 25% is a substantial dent in their balance sheets. Imwe cia kambuni iria Chase Bank yahagũkire na mbeca ciacio nĩ hamwe na rũhonge rwa port rwa KPA na rũrĩa rũigĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 3, bengi ya Rafiki birioni 2.5, Kenya Law Society birioni 2, rũhonge rwa macani rwa KTDA birioni 1.9, kambuni ya Sport Pesa birioni 1, bengi ya Cooperative milioni 96, pamoja Capital ĩrĩa yoĩkaine hau kabere ta Gengis birioni 1, Shelter Africa milioni 41 gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Bengi ya Chase Bank yaigirwo ramati-inĩ wa bengi nene ya Central Bank kũrĩ tarĩki 7 mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2016 kũrũmĩrĩra kũra kwa imanjĩka cia mbeca na njĩra ĩna kĩriga, ndeto ĩrĩa yakuruhanirio na kĩharagano kĩa ũrũgamĩrĩri moru.